mheshimiwa wa Gicoki. Wacha nione tutam ya mheshimiwa. Kama tugokira tene kaihona gacogo toke tumlaki rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei. Namugoka kwa mokera bogo. Betia sawa. Karibu sana mheshimiwa Mukami. Horoi Mukami makofi. Mukami omothe kahero gakiaria ndogame hatari haraihu muno ni undu wa program. Andu akiriko Ngai ni mwega. Aende ciothe ni mwendete Ruto. Rekei nyone tutam ya rais. Ni mwagoa. Ni mukwenderia bwa. Mutamuzi woga. Tanere itwe tutikoraga bwa. Na tutikopa. Na tutikobigagia itigwo. So mheshimiwa Betty thank you muno. Ndiracokeria mheshimiwa Betty ni undu wa igongona riri ngatho mena mheshimiwa itu mugo wa Gicoki. Wacha nione tutam ya mheshimiwa mugo Gicoki. Tutam ya Betty sawa. Na Betty kwere getiki wale kia tutam odigire kana nati anaito. Mimi nitavumilia for 5 years. Niingie hapo, si ndio? Dabara tere wakaire tutidaka he. Kana ate anaito. Kana kaiti wakaire tu. Nini ndajia na ndi tondu ni ndendete. Andu aitu akiriko mutigato guithie. Ni mwendete rais. Ndamuthaitha muthenya wa mweri 24th. Mukoimira tene. Muke mwamukire utongoria wa William Samoei Ruto. Mwamukire maneno itu. Mwamukire maundu maingi president akumurehera. No mwahure inegene president ni akumuigua. Mwaga wantabure president ni akumuigua. Na waomba tafadhali wale ambao mnazunguka huko mkiambia watu wainue kidole hivi. Siasa is all about its interest. It is all about interest. Na mundu yake ndakamreherie. Eti kwa twaito. Inyoni moitanetie na rais. Eti motiendete William Samoei Ruto. Mushikilie hapo. Na mtu asiwalete. Zoshia kuti kama sirehe kurenie. Ni kwa twaito. Nigeza tuamukire maendeleo. Otherwise president ya kagoka sareno nitokomiona. Neikara kiriko. Si nyinyi ndio mnaishi hapa. Si nyinyi ndio mnajua mashida zenu. Mushikilie hapo. Miaka 5 twende tutam tunyoroshe mazio yote. Asante sana. God bless you. Ndiye direka mwaki. Na ni moyo kuo. Na lama tajo etetagwa Jane Mukami aka super na kazi. Na betiere kia 5 years more. Nenie hawo kwa mati akamo tikekena mukiruta kanyu. Asante atumia nyondia ini mukaji kia kwa. Asante sana netokiete wega. Mwathani agocwo. Ni mwere ngianjiriria ndi haria kigore kigorera tondu muraga ndiwe bakemwenda gutura kaguoya. Komagero ngaikarira miathuria na nio maingihite mbuge gukira atumia. Mwaidivangavangago na ndiurumeta inyui. Mwawenu turania tutiguka guku gutheri. Ni loyo mananga nitukumutigera shiringi 50,000. Kagumoine PD Women Council nitukumutigera shiringi 50,000. Oromwe wakora Kagiwaine Wendani CFF Group, Kahororo Women Group Keriko. Kahororo Kwehoka Women Group, Jitegemea CFF Group, Jikaza Women Group, Ithiorore Women Group, na Youngster CFF Group. Oge kundi nitugutigera Youngster ni aya. Oge kundi nitugutigera shiringi 50,000. Kogo twena mheshimiwa twahobania tutige shiringi 500,000 cio kinyi kundi cianyu. Tondu twawega tuke guko gutheri. Mbeca icio no wega ndangathe ici tiria cia gaf iria heanaga. Ici ni mbeca turania na mheshimiwa mugo kai tukumirira andu itu tuhiana atia. Ni twikite wega. Mheshimiwa mugo na tondu muhuko waku nduniaraga. Tukigira haria ni twa welcome ni gikundi kia nduthi. Gikundi kiu kia nduthi meha. Marenda gabira.
Nimo kuegora mufira nego mwashiriki 10,000. Asante sana. Gikudikia nduthi kire to kana kiokeha. Ya mbere. Haha ne hale gikudikia nduthi taoni eno. Keha gikudikia nduthi. Chairman wao moke haha. Tuna mheshimiwa Mogo tumugorera nduthi mugie na nduthi ingi haya extra imainirire ryanyu. Katutika mahe nduthi. Nitoko mahe nduthi na muthuri ndona haha. Wikirite kinyatha tukina rwimbo rwa bururi oyo we attention. Tukina rwimbo rwa bururi ne gutengeraga riu ningi attention muthuri ono wao. Na wako. Ema nina. Maikaraga na soso. Maikaraga na mamu wao. Na mamu wao kana soso wao. Ateo. Ni amamu wewega. Maikaraga nao. Hey. Kwenda shiro cio tuo. Na ciko nĩ megũteithia gũtua nĩgetha mũndũ ũrĩa maikaraga na mũthuri ũrĩa nĩ tũrathikanĩrĩria mwathani agocwo rĩngĩ. Aya nĩ haha harĩa barabara-inĩ arĩa twamũkora twĩna mheshimiwa Mogo by next week Wednesday nĩ tũkũmũrehera nduthi meha ũyũ no nĩ chairman mwa ikundi igĩrĩ o gĩkundi nduthi igĩrĩ. Koguo nĩ tũkũmũhe nduthi igĩrĩ mũgũtangĩaga mbeca na niĩ nduta icio ingĩ by Tuesday chairman mũthiĩ mwĩyandĩkithie harĩa Wednesday mũreherwo nduthi igĩrĩ. Mũthuri ũyũ ndĩrenda kũmenya maikaraga nao okorwo nĩ cũcũ wao. We nyinyi watu wa pikipiki, wewe chairman wa pikipiki kuja. Ngai nĩ mwega. Nĩ tũraiguithania Ngai nĩ mwega. Chairman ũyũ wa nduthi-rĩ ona kũmũhe nduthi kũrĩ na ngarama nĩguo. Chairman ngũkwĩhoya njĩra mũthuri ũcio maikaraga nao ũrĩa wĩkĩrĩte kĩnyatha. Ũrĩkũ? Ũyũ nĩwe mũĩ eterera indĩkie. Ũyũ atwĩra mũthuri ũcio maikaraga nao. Mũthuri ũyũ norĩa nao tũmahe nduthi. Mũndũ ũrĩa thũkũmagĩrwo mbeca cikanengerwo mũndũ ũrĩa maikaraga nake. Nĩguo nĩgetha arĩa merĩraga no thĩna ngĩrĩa agarũre rwĩmbo rwake atuĩke mwandĩkani. Koguo mũthuri ũcio watinda hakinya national anthem agĩteng'eraga chairman mwena mũthuri ũyũ mũtwĩre maikaraga nao nawe chairman oka kĩama-inĩ gĩaku tondũ nĩ tũgũkũhe nduthi tũkamwĩtie mbeca cia mũrangarangano. Na ngwĩhoya chairman ũmwandĩkĩre mũndũ wa gũtwaraga nduthi ĩyo na mũmĩkage sure mbeca ciake nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ. Nĩ tũiguana? Na cibo nake haha mathiĩ manyitane nĩguo. Cibo haha chairman wa nduthi haha na mũthuri wa itũra haha na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũranjigua kũrĩa Maragwa-rĩ tumia nĩ mũgũtiga inegene nĩ mũrathikĩrĩria kũrĩa Maragwa-rĩ kwĩ mũndũ ũhiana ta ũyũ tũhete nduthi ĩmũthũkũmagĩra na agaikĩrio mbeca account. Nĩ mwanyita kangĩ matũna mũndũ take tũhete nduthi ithanga twĩna ciana cerebral palsy tũheaga nduthi agathũkũmĩrwo nduthi ĩgatwaraga mbeca kwao. Nĩ mũkwenda ũcio tũmũhe nduthi agarũre rwĩmbo rwa thĩna inage rwĩmbo rwa ũtonga tũmũnyitire na nduthi. Na nĩ mũĩ atumia mũndũ ũciarĩte nĩoĩ ndaneyumaga gĩtonga na ĩkoma mũthĩni ĩkoma mũici na ĩkoma mũrogi na ĩkoma mũhunjia. Nĩ mwahe rũtha twĩna mheshimiwa Mogo tũmũnyitire. Koguo mheshimiwa Mogo wa Gĩcũkĩ tũiguana we mũcigi ũtige kwarĩria Mogo nĩgetha ndakanarũge. Mheshimiwa Mogo unajua unajifanya usikizi ili uruke hiyo story. Tumesikizana mimi na wewe tuchange by Wednesday tutume hapa pikipiki 3. Nĩtũiguana? Inyuĩ mugire volleyball ndauga ngũhe football 10,000 ngĩra 10,000 harĩ he Mogo. Volleyball teng'erera 10,000 harĩ he Mogo. Mogo anegerere 10,000. Nĩ mũkwenda kwarĩrio nĩ MCA mũrata witũ tũka nake twarĩrio nĩ MCA. Mwathani agocwo.
Karibu sana Mheshimiwa Sharin. Mohorei makofi yake uka.